nĩ kambĩini ĩrĩa ĩrugũrĩtio nĩguo gũtigĩrĩra kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩkaiyũkia ũhotani iturwa-inĩ citiganĩte hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene mweri wa kanana. Makĩria ma ayuthi ngiri inya makĩhokerwo kuha mũingĩ ũthukĩri ũritũ kĩama kĩa Jubilee. Mũmenye inyuĩ thirikari ya rĩu na ya rũciũ, inyuĩ atongoria itũ rĩu na atongoria rũciũ. Andũ arĩa nyinyi methura witũ matikore njĩra. Agĩtongoria kambĩini ĩno gavana wa Kiambu James Nyoro augĩte gũcagũra atongoria a kĩama kĩa Jubilee noyo njĩra ĩkũhotithia gũkinyanĩria ũthii wa na mbere. Nyoro akĩonania gũkorwo na mwĩhoko wa atĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩkaiyũkia ũhotani. Jubilee nĩ kambuni, na Jubilee nĩ kambuni, kwĩna kambuni nene na Jubilee no mũhaka ĩkagũre share thĩinĩ wa kambuni ĩyo nene. No mũthĩ ũngĩenda kũgũra share iria nyingĩ thĩinĩ wa Safaricom nĩguo ũngĩruta mbeca nyingĩ nĩgetha ũkaheo dividend nene. Jubilee nĩ kambuni na no mũhaka ĩgũre share nyingĩ thĩinĩ wa Azimio nĩgetha tũgakorwo twĩna dividend nyingĩ thĩinĩ wa Azimio. Mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a Sabina Chege nĩ okĩrĩire mũnini wa mũtongoria wa bũrũri akiuga nĩwe ũkoretwo arĩ mũhĩnga mũnene ũkinyanĩria-inĩ wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ũrĩa tũrutĩire ithuĩ kĩrĩma nginya gũkĩria kahũa na macani tũroka tũkerwo atĩ ithuĩ tũrĩ athani na tũgetwo ciugo cia hafla na tũgetĩkĩra atĩ biũ tũthomithĩtie ciana citũ twambe twĩũrie nũ watũtwarire hau. Hĩndĩ ya mĩaka 24 rĩrĩa tũrĩ na koithi ũteragwo. Some of you might have been very young. That is when they attacked our economy. Mokire makĩnina kahũa, makĩnina macani, makĩnina iria, aciari aitũ magĩtuirwo atĩ matingĩhota gũtũtwara thukuru. Gĩthurano Kristo aratwĩra. Asante sana. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.